Nĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa ũtungata wa ũigithia harĩ marĩhi ma ũkũrũ-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Mobikeza na ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ kambuni ya Octagon rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata marĩhi ma ũkũrũ-inĩ rwa RBA. Our view was to bring retirement benefits to the local mwananchi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Gordon Waswa, mũbango ũyũ ũrongoreirie mũkenya o wothe makĩria arĩa memathagĩra umithio wa thĩ kuona mũndũ no aigithie mũigana o wothe wa kĩgĩna na njĩra hũthũ ya thimũ yake. We have over 13 million people that are working today, over 13 million people working today in this country. But we have just about 3 million that save for retirement, save at all for retirement, even for NSSF. So we have almost 10 million people that don't save a thing. But they are working. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa mũtungata Godwin Simba nĩugĩte gaka nĩ kanya kega ga kũigithia makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mategiritanagia na ũigithia wa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ. It's targeting actually the youth, the Jua Kali, as well as micro and small, medium size enterprises. When we did our research and also in terms of feedback, we actually went to the informal sector, the Gikombas of these markets. We went to also people who run boutiques, who run the borders. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa RBA Nzomo Mutuko, ihinda nĩ ikinyu Akenya makĩria meigĩre kĩgĩna gĩa kũmateithia mĩaka ya ũkũrũ-inĩ. Umuthi ũyũ arĩ o gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa Kenya maigithagia kĩgĩna gĩkĩ. So the industry has continued to grow. I think as of December we saw that we had assets of 1.2 trillion despite a lot of volatility that we have seen in the markets over the last 2 years. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.